mwiri na tukenda gucokeria ndagitari othe aria mokaga mutambo-ini mathaini maya ma gucanjamuka ngatho ni undu wa wirutiri munene muno ndagitari haha thimu iria imwitaga ni korocie nyingi muno acoka agoka ni kwirutira tiri ona kanyamu turaigirira kerutira na njira nene tugacokia ngatho muno koguo asante muthenya omothe twina ndagitari witagwo Dr. Maina akoretwo ekuo miaka na miaka nyitia microphone nigetha ucambe tondu twi live on Facebook ibi wanyina wa gatoto niwe ikaraga na furaithi ya kunyitia microphone ni igwaga koguo very good very good nio kawega thank you so much asante sana ndagitari ndukamake first aid cihuragwo nginya ageni megugu ino ni kameme ni bururi ugikura ni bururi ugikura no yana uwire ko mundu nagiru ni kwinyitirira uguo kwinyitirira koguo nigetha kinyitio guo riu thoni citu itikoragwo ciikuo muno turenda tukamenyitio uguo nigetha ndigagikugwire karibu sana ni wora ndagitari tikura na uru yes. Gwishia no shughuli cia hapa na pale yes na to maundu twaku tugakorwo tukiingiha na to maundu tukakiingiha no ni njui ni urikarikite maundu no mothe ni mega na ni mangai na mothe ni maito na ni mangai na matukora no nginya tukanyitirira exactly all right karibu sana ndirenda ugeithie muthikiriria wa kameme nigetha twanjiririe ni thengio muthikiriria nawe haria hothe ugikorwo ukiri yes ni ndakugeithia muno tiriganite na ndae kunyita ugeni tuthie na mbere na ndereti ito yo muthi kahinda karia njirigite ha twaragio horo wa kahinda ka mweri yes na tukiaragio horo wa kahinda ka mweri no tutiatirihire yes na niko ngwenda riu tukirikiririo uhoro ucio niguo tukioe topic ingi njeru true na hii koro no tukithie na mbere na kurikiriria ni undu wa we utari kameme-ini hii no muhutahutirie maundu maria twaragia okwe tukirira uguo nigetha akingire bathi-ini ndagakirigwo twanjie kahinda ka mweri twi mwena uriku riu tugie kahinda ka mweri ri atumia ni magikoi kahinda karia mutumia thakame ria yukaga omweri na tukiuga ni kanjagiriria haria kairitu kagimara gatwika miaka kuma 12 hau uguo gakinyia nginya miaka 10 thikũ ici maranjĩrĩria kuma miaka 9 amwe aria manjĩrĩria tene no by miaka 14 airĩtu nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonete kahinda angĩkorwo nĩ acereirwo mũno rĩ agĩkinyia miaka 16 rĩ nĩ agĩrĩirwo na kahinda gake kagĩrĩire nĩ gũkorwo kanjĩrĩtie angĩkorwo by kahinda kau ya miaka 16 ndarĩ kĩrĩa aranjia kahinda rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩrorwo tugakiuga kahinda kau gathiaga ũguo nginya haria on average miaka 52 kuria atumia makiona kahinda kao gathira tene ona kuma miaka 35 na kuri maikara nako nginya miaka 60 kindu atari gathira no on average tugikiuga ni miaka 52 hau ũguo yes na tukiuga kahinda ka mweri kagĩrĩirwo nĩ gũka thutha wa thikũ 28 no tukiuga thikũ ici 28 rĩ ni average angĩkorwo kahinda gaku goka kuma thikũ 21 thutha wa thikũ 21 icio nĩ wiki 3 kana thutha wa thikũ 35 icio nĩ wiki 5 after every 5 weeks kahinda nĩ gokaga after every 3 weeks kahinda nĩ gokaga rĩ angĩkorwo gokagĩra hau between 21 days na 35 days we wĩ sawa no tugakiuga andũ arĩa aingĩ rĩ kahinda kao gokaga thutha wa thikũ 28 on average nĩ twacokire tukiuga kahinda ka mweri ni that whole cycle ni tumigayanagia maita mana for niguo mundu ahota ku understand wega tukiuga thikũ cia mbere kuma thikũ ya mbere nginya thikũ ya 7 hau ũguo on average rĩ rĩrĩa mutumia arona kahinda rĩrĩa arakiura thakame tukiuga yo ni phase ya mbere na tukimita menstrual phase yes tucoka tukiuga he phase ya kerĩ ĩtagwo follicular phase na tukiuga follicle nĩ itumbĩ ũguo follicular phase nĩ phase ya gũkorwo mutumia agĩkũria itumbĩ na itumbĩ rĩrĩ rĩkũraga na thikũ kuma thikũ 13 hau ũguo wiki 2 ũguo tugakiuga follicular phase ĩkoragwo na thikũ icio cia mbere 13-14 ũguo nĩ kuga atĩa menstrual phase rĩ na follicular phase rĩ he handũ ikoragwo
igitwarana tondu follicular phase yanjagiriria muthenya wa mbere riria mutumia ona kahinda ka mweri menstrual phase ikanjiriria muthenya wa mbere riria mutumia ona kahinda ka mweri no menstrual phase igatuika ni ya kuhiha irithia atumia ingi mona kahinda kao kuma thiko 3 4 muthiete muno muthiko 7 twikiuga umna warikia follicular phase ugathie phase ya gatatu na niyo twitaga ovulatory phase na ovulatory phase ino ri ni ya ovulation neno niyo mutumia riu akoragwo akiruta itumbi na tukiuga ovulation phase ndikaraga basically ni thiko imwe tu kindu mathaa 24 hau uguo igakorwo ithirite wauma ovulation phase ri ugaithie phase twitaga luteal phase neno ni phase ya gweterera kuona kana mutumia ucio ni akigia nda kana ndanakioha nda ongoro ni akioha nda ri riu kahinda ka mweri gakarugama na akaingira riu phase yo ya gukua nda ongoro ndanakioha nda ri tugaicokera haria menstrual phase follicular phase na cycles igaithie na mbere ni twakorwo twarangia tumathina twa each phase challenges tumaria atumia monaga na tugikiuga tumathina tuu tuothe no riu ri tugigithi na mbere ri he tumathina twingi twikoragwo tugikuruhana na uhoro wa menstrual cycles na atumia ingi ni makoragwo makiuga period ciao itikoragwo cigiuka uria ciagiriire kindu twitaga irregular angi makauga period ciao ni ikoragwo cigiuka na thiko nyingi muno angi makauga kahinda kao ka mweri ni gakoragwo ge karitu angi makauga kahinda kao ni gakoragwo kena ruo angi makauga ni makoragwo na kuma gathakame ona thutha wa kahinda ka kurikia tu ni tuma challenges tuingi tukoragwo na atumia haha irregular atumia ingi matiko makihota kuerewa ni twakorwo tuga kahinda gaku agikorwo gokaga anywhere between 21 to 35 days tiri na thina no tugakiuga on average kahinda gokaga thutha wa thiko 28 o mutumia akorwo tofauti kuri mutumia kahinda gake gokaga thutha wa thiko 21 consistently after every 21 days ni arona kahinda after every 21 days ni arona kahinda tikuga kahinda gake ke irregular iyo niyo cycle yake kuri ongeona kahinda gake thutha wa thiko 35 after thiko 35 kahinda gagoka uguo ni kuga he mweri atona kahinda itondu angikiona mweri thate mweri uyu ri mweri wa 6 ndakuona kahinda akona kahinda mweri wa 7 kindu tarehe 5 tariki 5 hau uguo uguo tikuga tondu ni aga kahinda mweri wa 6 ri ni kuga kahinda gake ni irregular aca kuga kahinda ni irregular ri ni kuga gatire na mathabu ati mweri wona kahinda thutha wa thiko 21 mweri ucio ungi ni goka thutha wa thiko 28 mweri ucio ungi ni goka thiko 40 mweri ucio ungi ni goka thutha wa thiko 14 nona gatire na mathabu gutikara nikahia na kuruga kau niko tuga ni irregular no agikoro gaku ni korona mutaratara ati thutha wa thiko 24 thutha wa thiko 26 28 thutha wa thiko iria onaga na ni uramenya kahinda goka thutha wa thiko icio ri kau gatire na thina on hanini uguo niguo we umbitwo horo wa kahinda kuga ni kareiha ri ni hakoro hena tha icio kawaida tuga mutumia normal ri kahinda gake kagio no gukorwo agiuka kuma thiko 3 nginya thiko 7 aiko kahinda gaku ni karakiria thiko 7 ri kau tukauga ni goka thiko nyingi prolonged no agikorwo karoka thiko 4 thiko 5 ri thiko 6 hau uguo ri iyo ni kawaida on the other hand ri agiko kahinda gaku goka gatina nina thiko 3 goka thiko 1 kana thiko 2 ri kau nako ni kanyiha makiria na hau ni wagiru no guthuthurio hakimenye niki atuma goke kanini uguo uguo prolonged cycles prolonged menstrual flow ni kuga thiko makiria ma thiko 7 na agiko kahinda gaku ni goka makiria ma thiko 7 thiko 4 thiko 9 10 no wagiru no gukirorwo akimenya niki kiuru agikoro kahinda gaku gatiranina thiko 3 karoka thiko 1 thiko 2 ona hau uguo ri
ti hega nwagiru no kimrorwo akimenyeke niki kigikoro gikiuru rimwe na rimwe atumia nimuga kahinda ni karakorwo kena ruo he twa abdominal cramps turia twa kawaida atumia maigua ni tigenu na makamenya ni undu wa periods kaundu gataragiririria ukorwo ati ni uraremwo ni kuruta wira waku wa kawaida iyo ni kawaida no aiko ni ruo ruratuma nginya uremwo ni kuruta wira waku ri aiko ni ruo ruratuma uremwo ni guconcentrate no uri ureka ri ru ti rwa kawaida tondu periods itiagirwo ni gukorwo cigugupanish ati ni murimu ndwagirwo ni gukorwo wi murimu aca uguo aiko ni ukorwo na ruo ru ruratuma ati no muhaka unywe dawa ni wagirwo ni guthuthurio amenyeke niki the other thing twauga ni uhoro wa spotting kawaida kahinda kathira ri kuria tumingi muno maugaga ati kahinda kao gokaga thikũ 4 gakarugama muthenya umwe thikũ ya gatano ri ati gagacoka gagathii uguo ati nginya mweri umwe iyo ti kawaida no agikorwo goka thikũ iria goka thikũ 3 thikũ 4 ri gacoka karugama muthenya umwe ri gacoka muthenya uyu goka gagoka na gakarikiriria ri na ke whole episode gitina nina thikũ 7 ri gitina kiria thikũ 7 ri hau hatire na thina ona hanini no agikorwo goka thikũ iria goka karugama ninge kawanjiriria na gatirathie no guthie karathie na mbere ugitara thikũ ciaku ni murimu gima ri hau no agiru ni guthuthurio amenyeke niki tondu ni uhuthu akorwo ona hindi no ngikorwo ukiona thakame ureta kahinda ri ringi na ringi ni na kuu thiini gukorwo ukiuma thakame kahinda gaku gokire o kawaida thikũ iria 3 agithira no tondu wina kamurimu kangi ri kamurimu kau gagethio na mbere na gwika atia na gwithegea na kumaga thakame ni tukoretwo tukiaria horo wa cancer ya cervix haha he indo twitaga polyps he indo twitaga adenomyosis he indo twitaga fibroid icio ciothe no ikorwo ikiricungiriria gukorwo kahinda gaku karoka gakarugama arafu gagathie na mbere no tukiugaga uguo ri he indo ingi cioikaine itumaga kahinda ka mutumia gatuike ni kagaruruka na kindu kia mbere ingienda kwaririria haha ri ni uhoro wa family planning mutumia agikorwo ni aratumira dawa cia pills cia family planning ri nionaga kahinda gake ka mweri ni kagaruruka kindu kia mbere ni ati kahinda kau ni kaigagira mutaratara-ini wega ati ni urahota kumenya kahinda ka mweri uyu ungi ri gagoka ri nwanyita ni ukuhota gwibanga ongikorwo ni uranywa pills ciaku na njira iria yagiriire kindu gia keri pills ciekaga ni gutuma kahinda agikorwo ni karari karitu muno ni karoka kaingi ri ukona ni kanyiha agikorwo uratumagira pads bagiti imwe ri wajiriria gutumira pills na ni ugathii na mbere na pills ri ni ukuona bagiti iyo ya pads riu ona nduranina that is a plus tondu ndurakiuma thakame nyingi andu ingi magiko ni makoretwo na thina wa kuigua ruo hindi no mena kahinda ka mweri ri na ni magia gutumira pills ici cia family planning ri mutumia tocio nonaga ona ruo ruria akoretwo ena ruo ri ni rwathira uguo pills ni kona advantage iyo ya gutuma ruo runyihe flow inyihe na periods ciaku ituike regular ni urahota kumenya ona mweri uyu ungitororete ri igoka thikũ muthenya muna handu hau uguo na atumia ingi magikorwo ni matumira pills kahinda kanene ri period ici iria inyihite igakinya handu ona ikaga gukorwo ikiuma uguo agikorwo mutumia ni akoretwo akitumira pills kahinda karaihu na ndarona periods ti ati ni undu munene no ni wega mutumia tocio agikorwo ni aremenya ndagakorwo ni aria manyua pills makitiragiriria alafu auge periods itinoka ucio ringi ni kuoha o handa no agikorwo ni akoretwo akitumira pills uria ciegiriire o muthenya kahinda karia kagiriire na periods itinoka ndagirwo ni gukorwo akimaka aca kindu kingi gia family planning kingi tuma periods igaruruke ri ni tunyamu tutu andu mekagira guoko-ini twitagwo tu implant andu macietaga
he mĩthemba ĩrĩ. He ĩmwe ĩtagwo Jadel na he ĩngĩ ĩtagwo Implanon. Jadel nĩ ya mĩaka 5, Implanon nĩ ya mĩaka 3. Ũngĩkorwo nĩ wekĩrwo family planning ya mũthemba ũcio rĩ, atumia aingĩ mũno nĩ kahinda karũgamaga, magakorwo matirona kahinda ka mweri. Ũguo nĩguo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Angĩkorwo nĩ wekĩrwo na kahinda gaku ka mweri nĩ karũgama, ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna wasiwasi ona hanini. Wagĩrĩirwo nĩ gũkena atĩ nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũkiugaga ũguo rĩ, kũrĩ atumia mekagĩrwo family planning ya mũthemba ũcio, magakorwo nĩ marona kahinda either karoka spotting every other day, thutha wa thikũ 2-3, kahinda gagoka, thutha wa wiki ĩmwe kahinda gagoka. Ũcio nĩ thĩna. Kwĩ mũtumia ũngĩkĩrwo family planning ya mũthemba ũyũ, na kahinda gagoka mũfululizo, ta wiki 2 kaingĩ kana gakorwo gatirarũgama. Ũcio nĩ thĩna. Na ĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wekĩrwo family planning na nĩwona mathĩna ta mau ũguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka he ndagĩtarĩ mũkĩaragie, either nĩ agũkũhe ndawa cia gũtũma gĩcoke ũrĩa kagĩrĩire, kana mũkĩrĩkanĩre gũcenjeria method ĩrĩa wagĩtũmĩra ya family planning. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgarũra periods cia mũndũ rĩ, nĩ nyamũ ĩno twĩtaga coil. IUCD. IUCD cikoragwo ci mĩthemba ĩrĩ. He ĩmwe ĩkoragwo na hormone na he ĩmwe ĩtakoragwo na hormone, ĩrĩa twĩtaga ya copper. Rĩu ũgĩkĩrwo ĩno ya copper rĩ, copper T, mweri wa mbere ũmwe kana ĩrĩ rĩ, kahinda gaku nĩ kokaga kaingĩ, ũgakora kahinda nĩ kaingĩ kũrĩ ũrĩa ũramenyerete. Ũcio ti thĩna, no kuga atĩ mwĩrĩ ndũrĩ ũramenyanĩra na coil ĩno wekĩrwo. Na hathiaga ũguo mweri ũmwe kana 2, arabu kahinda gacoka ũrĩa kagĩrĩire nĩ gũkorwo karĩ. Ũguo angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩtwo coil na nĩ wĩkĩrĩte nayo makĩria ma mĩeri 2 na nĩ ũrona kahinda gaku nĩ kaingĩ makĩria, ĩno ya copper, nĩ thĩna wĩho. Na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio hakĩmenyeke nĩkĩ kĩratũma kahinda gakiume kaingĩ ũguo. Arabu hena coil ĩno ĩngĩ ĩno ĩna hormones. Ũngĩkĩrwo coil ya hormone rĩ, kahinda nĩ kũrũgama kahiana ta karũgama. Na nĩ ũgũikara ũtarĩ na kahinda ka mweri, so long as coil ĩyo ĩ mwĩrĩ na ti expired. Ũguo angĩkorwo wekĩrirwo coil ĩno ya hormone, kahinda gaku nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo karũgamĩte. Kararũgama hihi nĩkĩ? Na hena thĩna karũgama? Karũgama hatirĩ na thĩna. Na kararũgama nĩ tondũ wĩna hormone ĩno ĩ coil-inĩ ĩno. Hormone ĩno nĩyo ĩragirĩrĩria ngothi ĩrĩa yumaga tarĩ kahinda ka mweri rĩ, ĩgakorwo nĩyo ĩratuĩka njeke mũno, ũũ atĩ ona yatua gũtuĩka nĩ ĩrauma rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩrauma, nĩ kĩndũ kĩnini makĩria. Rĩngĩ ũkuona ka drop kamwe kana 2 twa thakame, no cio horo gakorwo nĩ wathira. Ti kuga atĩ nĩ periods ciraikara na kũu. Ndũĩ hau nĩguo atumia metĩkĩtie mũno atĩ kahinda gaku ka mweri kangĩaga kuma, atĩ ikara na kũu thĩinĩ nĩ ũkũrwara. Atĩ karaikara na kũu thĩinĩ nĩ gagũkorwo na kũu thĩinĩ, atĩ thutha-inĩ nĩ gakũrehera mũrimũ wa cancer. Gũtikorwo kĩndũ ta kĩu. Twathomire mũno ithuĩ gũkũ tũmweretho-inĩ. Gũtirĩ mũrimũ wa cancer ũngĩkorwo atĩ nĩ tondũ kahinda gaku nĩ karega kuma. Aca, angĩkorwo nĩ ũramenya kĩrĩa kĩratũma kahinda gaku kage kuma rĩ, nĩ tondũ nĩ watũmĩra family planning ya mũthemba rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wasiwasi ona hanini. Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩhe wasiwasi rĩ, nĩ kuma thakame nyingĩ na wĩna family planning ya mũthemba. Hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ. Not the other way round. Not the other way round. Ti kwaga periods. Kwaga periods nĩguo ndakorwo ndauga. So long as nĩ ũratũmĩra family planning na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na periods ciaku nĩ ciaga gũka, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna wasiwasi. No angĩkorwo ũratũmĩra family planning na mwĩro waku ũrĩa wecirĩria nĩguo kwagĩrĩire, ti ũrĩa ndagĩtarĩ agũtarĩirie, na periods ciaku ciage gũka, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo ndũgakorwo nĩ ũgĩte nda. Nĩwanyita? Obviously kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ periods ciake ciage gũka rĩ, nĩ tondũ mũtumia nĩ oha nda. No rĩmwe na rĩmwe rĩ, atumia nĩ monaga thakame na makauga mena periods na nĩ mohete nda. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũtumia ekũrĩkia kuoha nda rĩ, ndangĩona kahinda ka mweri.
no rimwe na rimwe ri mieri ino ya mbere iri 3 ri nuona mutumia ni ara spot na nerauma thakame kanini no eka pregnancy test ri e positive uguo ni kuugana ni ohete nda mutumia tocio negiru ni kumaka tondu ni ndeno irahiana tengithuka na nikio arauma thakame afatie guthie thibitari athuthurio hamenyeke kana ndeno iri ho kana ni thuku no ngoro iho ri akiheo dawa cia kugiriria thakame ino itige kuma tondu thakame iyo ti kahinda ka mweri ni mwana urathuka ni thakame ya mwana ira ni hau harathuka na ni ndeo irahiana tengithuka na aiko agithimo akirwo ndani thuku ri aitha akiheo dawa cia kumiruta umithambia kana agithie ta agithambio uria tondu ndani agithuka no kawaida mutumia ekurikia kuoha nda ndagirirwo ni gukorwo akiona kahinda ka mweri he mirimu ingi ingituma kahinda ka mweri kahiane gatiroka na njira iria yagiriire nyitira hau ha mirimu ino ingi ikembe tu ni tondu muthenya wa Wednesday ni gukoragwo na jackpot kuria kwa loto ati muthi wahota kuinukia nginya milioni ngima 77700 milioni actually 5 na voucher ya shiringi 100 77700 account ikira kameme ikira kuma shiringi 60 ikihanda munyugi ithaa riri nituguthomerwo mohoro matha ithita ni Dan Wainaina kuri na uhotekeku munene wa mbura ya El Nino guthandana ihinda-ini o riothe guku bururi-ini Ngai ndigatunine maciona mangi maingi ukanda nsoso ikara mitambo-ini ya kameme kanyo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101 Alright, thank you so much. Kwa loto ni 77700 account ikira Kameme kuma shiringi 60 wina mweke wa kuhotana besha vari kinya milioni 5 na ogero bonus ya cash bonus ya 500,000 shopping voucher ya 100,000 Kenya shillings 77700 account ikira Kameme shiringi 50 kana 60 peke yake ndona ciandite wega thaa thita ndagitari Dani ni mwanake mwathiki aguthoma mohoro makuhe tucokererie na mirimu ingi igikorwo igicungireria mutumia gukorwo atakuona menstrual periods tobe turuge ithaa ria thaa thita